Na riu ri tari we mundu umwe ndirorire atiriri tari unyu ni mwaragia horo wa undu no kari horo wa gikuyu no ko wa ngomi cianyu na tari we ndaigwa ta wa teraini to ndiramwirire we urauga ngai cianyu na ria ngijuga makiwa ngai wa gikuyu tondu aratua ngomi ici ikomaga guku ri nicio aratua ngai ndiramuria atiriri tahe uhoro wa ibuku rimwe riandikitwo riu nie ni ndurugamaga na bibilia eno ri ta ibuku rimwe riaragia horo wa ngomi icio ri utaririe no utaririe munabii uria warehire ndeto cia ngomi icio ri tucioyaga nigetha menye nigetha hote kuiganania horo uyu no ya njui nyone kana no umwe araga mwirori wakwa ohare hothe uratwirira uri ni twakweithia muno na ngeri cio yendo wa mwathani ni muthenya ungi ngai atuhete na agatutikaria tukorwo turi haha nigetha tukurehere uhoro uria we angenda tumuhe tondu niwo twitikiritie tu ni muthenya wa umuthi na ni undu ucio twamugeithie muno na ngeri cio yendo wa mwathani geithikaio hare hothe muratwirira muri guku bururi-ini ona nja ya bururi yo kana na nja wa itoka cia bururi witu wa Kenya turi akeni muno ni ura muthite na mbere na ku respond na go support na njira nene muno ngai wa muya murathime tuti twarikia wabici no turathi na mbere tumirikitie tutigetie hani turona kametha ni muno uria twina kametha kega tigari haria ni kega muno ngai ni atuteithitie no tukinyukitie makinya maigana ona na ni undu ucio ngai wa muya murathime muno na ngai aturi agocagwo ni tondu woria murathi na mbere gutuonia wendo muingi na ndi mwiraga ha tutinda uthia ati tukierie ndeto nyingi twenda guthi direct to the point na direct to the show nigetha tutigatigire kaundu kanini kana tugutigie uhangite tondu horo guku ndamwire kwa mwaki wa blue guku na bado maundu mega menjira marende muhaririirie guku ni mukuona ni mugwitikia tondu guku maundu makanite gwakana ni undu ucio mugeni witu wa muthenya umuthi ni rita ria keri oka guku no ka guturehera uhoro uria tuheaga hindi wenge part 2 uhoro nayo kuigua wigue na nima hau hena uhoro mwega na ni undu ucio ri karibu sana atungatiri karibu sana thank you karibu sana guku gwitu na no amenu ni turageire riri turageire metha riu kanyamu gaka gakunge kaiga hau ri gaikare haha gaikara hau ri no ni uhoro mwega muno ndona guku ni muthite na mbere ni thengiu muno tondu twina kametha ona nginya kanywaji twina nginya kanyu ga gukunda tukiga kau hau ri baibo kaiga haha ri thimu tukaiga hau ri riria tutarahuthira ri akiriguo ndona uhoro ucio ni uhoro mwega muno niguo na ndia kwa ndimikire silent tondu ni huragwo muno ona ni yakwa ni gumikira tondu ni uhoro wa manani ni huragirwo thimu muno ona ndimikira flight mode nigetha mahura makaigwa ndironeka ni ma thank you very much karibu sana guku gwitu na guku twakwire gite kiu ni uri ikaragira muno nigetho ukio tuthi na mbere gutubundithia uhoro wa tubundithagia tondu ni uhoro mwega muno na ngai wa muya kurathime muno amen ndu ucio ri karibu sana asante ngeithia mwiroreri witu mwiroreri reke gugeithie thiini wa ritwa ria Jesu uria watuhonokirie na uria watukwiriire amen tondu ni mukuri witu na ndakugeithia ndina ngoro inyihitie muno na ngwendete na wendo wa Jesu Kristo tondu augire ati endanai nigetha na andu mamenye muri andu akwa ni thengio muno ni ndagiuka muthenya ungi uyu wa keri na topic ino iria na umuthi tukuhutia part 2 na nginya riria twirigaine ha Jesu no ajikite wega na maundu mothe no ndirona guoko kwa Ngai niguo na no ndimwetereire ati karumbete kangihuo to umuthi ni uthamaki ni wa iguru ni ngatonya amen mwathani arogoco ya murathime na mukorwo mwe hamwe na ithe ni tukiambiriria ona nginya tukirikia kabisa asante sana umuthi uhoro uria twina guo ri ikiririkana wega hindu ingi ni tuigire atiriri ni tuguka twariririe uhoro wa riri tondu twariririe he andu twaugire atiriri andu makua uhoro wa ngomi na ki mathia kwa ngoma riu ri aria thaici ri aria metetikitie na guo guthiaga atia yo ni topic witu muthenya ona ti topic icio niguo mwerekera witu ni mwerekera ni ta guthi na mbere ni part 2 ya horo ria tondu riu gukorwo kwina andu maita mene niguo no tutanathi hau mundu witwa Lazaro ri he kiuria wanjuritie na niguo gucokeria kiuria kiu na tandu ndakwirire ngagucokeria wona ndacoka tondu ndiendaga tutukanie ho no ngoro no muthi tukwa no ta twatukania no rio ni topic ingi na ni ndaihu muno nayo na ninjarie wanjuririe atiriri kana weri no tware kwa mwiritu kuria uhikanitie njohi
kiuria kiu gikurani wajuritie kiuria kiu na gikwira ni gugigucokeria na ngwenda gugucokeria tondu ni njui ona mwiroreri witu no ende kunyita kiuria kiu kana no ahote no etekirio gutwara njohi kuria hikanite mkurino kana hiye muhonoki kana mukristiano na kiuria kiu ni kirituhagira andu muno na andu managia na bara nyingi ni undu ni wathi ni wakora kundu kuretio njohi riu ni kuringanaga na riri weri aciari aku ri kana ni ahonoki ni akurino kana kuria hikanite ni akurino from the word go bahati no wikore atiriri kuria wahikanirie ri kana kuria hi mwanaka waku ri no athie na gutwike ni agira mwiritu kwa andu matari ahonoki maguranaga kiunduire kiu twaririe horo wakio na ni metagia njohi riu ni ndendaga gukwira atiriri uhoro wa gwitia uhoro wa kwendia airitu njohi ri tie kwi wambiriirie na tiage kwi mambiriirie ni ngwendaga nyambe ngumenyithia ati ona we mwiroreri ngiamba gucokia kiuria kiu ri ni ngwenda guthomera ibuku ri haha wambe uigua atiriri uhoro wa kwendia airitu njohi kana kumendia ndibei ri ndunaumana na hakirima na ndunauma gikuyu-ini umite kuo o tene kuma hindi ya ciana cia Israeli kwendia mwiritu njohi so it is somehow biblical biblical na biblical no ri hau ni ho riu ni ho nyendaga tuke twarie na ni turiaria uhoro wa Mugikuyu ni Muisiraeli na njira iriku tondu Mugikuyu akorire maithe mao makendia airitu njohi tondu Mugikuyu ni Muisiraeli original na riu tutanathi hau kwenda twambe tuthomithie no ibuku ria Joeli Joeli 2 Joeli 3 Joeli 3 muhari wa 3 nginya wa 5 Joeli 3 Joeli ni kirikaniro kiria gia tene ni munabii Joeli ni mariganite na Amosi na mwena ucio ungi mariganite na mundu witwa Hosea exactly Joeli 3 na Joeli ko 1 2 and 3 yes Joeli 3 muhari wa 3 nginya wa 5 muhari wa 3 no thoro yaku kana igutwarana neno nigetha thoma njigwe nigetha tumenye ni gutukuhuthira niyo kana nino ikuga tau ningi agicukira andu akwa miti agikineana mwanake akiuranio na mumaraya niguo tacokera ringi ningi agicukira andu akwa miti agikineana mwanake akiuranio na mumaraya akuranio akuranio na mumaraya eto mumaraya niki ona airitu akimendia ndibei niguo mamenywe ni ugamira hau riu ri andu aya ri ni ciana cia Israeli na mambiririe kwendia airitu ndibei hindi riku mataho ciana umenye Israeli makobe maita meri kwendu metagwo Judaism kana Jewish Jewish na Israelites hindi ya Babylon ri hindi ya ciana cia Israeli gutaho mutwaro Babylon ri andu aria matwarirwo Babylon ri ni Ayahudi ndio mathire Babylon no ciana cia Israeli mihiriga iria 10 yatahitwo mbere igatwarwo kundu gwitagwo Ashuri tondu mundu gwitwo Suleimani atigana na uthamaki arikia gukua ri Rehoboamu muri uyo uthamaki ri he mundu witagwo Jeroboamu okire akigayania ciana cia Israeli maita maya mihiriga 10 na mihiriga 2 mihiriga 2 ri igithie mwena wa Jerusalemu na mihiriga 10 igithie Samaria gwiko kwina uthamaki wa Samaria na uthamaki wa Juda riu uthamaki wa Samaria ri ibuku riri ni turiuka twari uhoro waguo tuigue matahirwo ri tondu ciana cia Israeli ni ciatahitwo mbere ta miaka 100 kana makiria mbere ya ciana cia Juda tondu andu aria matwarirwo Babylon ni mundu gwitwo Nebukadnezar ni ciana cia Juda riu ciana cia Juda ri riu ciana cia Israeli ri ciatahwo ri ciatwarwo Ashuri ri kuu nikuo ciambiriirie kwendagia airitu ao njohi na kuhoyagira miti-ini
ciana cia Juda ciana cia Israeli cia Israeli ti ciana cia Juda ciana cia Israeli riu ona kohera miti-ini uguo andu aitu mahoyagira miti-ini ri tiri ukwambiriria na niho rigwenda nyambe nyume topic iyo na ibuku riu tondu mambirie kwendia airitu njohi airitu ao na kuhoyara miti-ini thiini wa ibuku ria mundu gwitwo Athamaki wa Keri Athamaki wa Keri Athamaki wa Keri ri 17 Athamaki wa Keri yaku ni onaga na ihenya tondu Athamaki wa Keri 17 muhari wa 10 17 muhari wa 10 ni hodi aya tathoma ona ni ndamiona ninge akihandira itugi cia kuhoywo niguo yauga yaku ninge akihandira itugi cia kuhoywo no njega niguo ona macera ona macera kirima-ini kiria giothe kiraya ona muti-ini uria wothe mururu yes riu andu aya mauma Israel mathie kuria mathire tondu mundu gwitwo Jeroboamu ni ahandite muhianano umwe akauhanda Samaria uria ungi akauhanda kuria witagwo Betheli akihanda mihianano yo iri maundu macio nimo matumire Ngai akaharakara na nimo matumire Ngai akaigata ciana cia Israeli ikieherio thiini wa nyumba ya Israeli makiigatwo na kuigatwo kuria maigatwo no gukamokire magitahwo riu matahwo ri Ngai akimaigata na makehera thiini wa muhiriga wa Israeli na nginya umuthi Israeli maturaga mahurunjukite matire macoka kuria Israeli andu aria macokire miaka 70 yathira ni acio metagwo Jews Ayahudi na Jesu agiukare akorire Ayahudi wa Israeli nio meko bururi wa Israeli matire makoro kuo kuma hindi yo matahwo matwara curi maharaganire mene na yumagahu haya iyo ni horo ngituriuka kwaria riu thaici Ayahudi no mihiriga iri koragwo ku Ayahudi ona muhiriga ucio gwa Benjamin no acokire ugithira no muhiriga umwe uhoro wa Juda muhiriga wa Juda nikio igwa magitwo Jews kana medini ya wetagwo Judaism koguo andu acio mekuria no muthiri ni Ayahudi maumanite na muhiriga wa Juda andu aya ngiri ni maharaganiire hau ni otogwa kuria atiriri meha na niho ithuaga tuonekagira na nikio twaumirire tukoyaga miti-ini na kwendagia airitu njohi riu nwanyita riu tucoke haria tuma tukugite tukite gwikate tukugite tukite gutwarithia uhoro wa na mbere uhoro hindi yo gitwarithia uhoro wa gukua andu makua mathia kwa ngoma na andu aria mathathayagio ni acio makuite na ngomire ni andu makuite na kwi kindu andu mahengecithanagia ngoma na shaitani kwi ngoma na gwi shaitani riu andu makomithagia ngoma na ngoma ri ni andu aria makuire ni o ngomi ko ti shaitani uri ofati gukomithio tuwe riu makomithagia ngoma na ngoma ni ngomi cia andu aria mekire atia makuire tene na batu hau hekenjaria kaundu kangi nyonaga andu ithu wa Kristiano tugika na tutirekaga tene ni kaundu tureyoereire na maundu maria tureyoerera tari we ndokire ndoka huko no wanjirire nirona maundu maria tureka githomo-ini ni tofauti muno no konaga kwina maundu tureyoera no kiheka rugano kanini kani challenge onanie uria twendaga kuhunjia na githungu twendaga kuhunjia na githwairi na ni da challenge ni kaundu kau na ndwamenyire ona kuina nyimbo ati nyimbo ingi na twina nyimbo citu twina nyimbo citu riu kaundu kau kani challenge ya thiriri tukona woru tari gwitu kanitha-ini twina woru woru cia kiama woru cia tari cia diocese
riu ri wari horo wa kwaria githungu kana kiri ngikora atiriri ona ithu nginya waru-ini iyo ri na hatiri muthungu ri tu experience aga message citu na githungu nginya ngiuria atiri na rimwe tukirwo ni mundu umwe te thini wa ori ya diocese withu kanitha na mukandikaga maundu rimwe na gikuyu nigetha andu ri makahota ndaugire uguo tondu ndaramenya ti ati ndoi githungu na ti ati ndarahota guthoma no nigetha andu makanyitaga tondu ithuĩ turaria ruriri ru riu kau ni kani challenge muno na ndirabeya riu niona thaa ici ngicomment ona ngo ni kaundu thiini wa uru haria ndiramenya ati ni ya githomo gitu ni ya diocese ni ya kiama gia andu a kanitha kana andu a gikuyu hatari na mugikuyu na mundu ungi mururiri ngandika na gikuyu nigetha riri uhoro ucio tondu ndaiguire tari ni wera ri niguo jenjie niguo tondu ni ubati waigua kaundu ri ugacenjia so maundu maria tureka mangiri makuyoera one riu twakiariria atiriri andu aria makuaga hindi iyo ya tene na tugithoma mundu gwitwo Jacob kuria athire akua kuria athire hindi iyo Jesu atanoka andu mathia kuu kwa ngomi no muthe ni atiriri andu ri mathiaga ku na makua ri mathiaga ku na kuma hindi iyo ri acio mathiite kuu ri maumire kuu ri na mauma kuu mathire ku one iyo ni topic ira tukwaria horo wayo muthe tondu no nginya tuhe andu uhoro kuma kihumo nginya kirikiriro na riu ndenda tuthome thini wa ibuku ria mundu gwitwo Luka ni kiuni kirikaniro kieru Luka ni kirikaniro kieru na riu ngikira mewani na tondu ntwaingira tondu riu ni riu thomaga na mewani ikira mewanu timiuru ndenda tumbe tuthome horo wa mundu umwe uguo to Luka wa Injili na Luka ndari Injili Luka no wa Injili na ndi kana niwe Luka ari mururiri Luka ndari Muyahudi na ndari Muisiraeli aya na Luka ari mutumwo ari mwana wa mundu gwitwo Paulo na wa kiroho kana wa kimwili wa kiroho na Luka niwe wandikite ibuku ria Luka na niwe wandikite ibuku ria Tumwo na okay na nyita na ni uko tutaririe riri tondu he andu nginya hatuikaga kwi mwana wa kimwiri na mwana wa roho na Jesu akiuga kile giciari ni roho haya kile giciari ni roho uria Jesu uhoro wa Jesu we mwenyewe tondu Jesu ari na mwiri na ari na roho na ureke guongerera getha turiaria uhoro ucio Jesu etagwo muru wa Ngai etagwo muru wa Daudi etagwo muru wa mundu aina maitho maigana matatu muru wa mundu muru wa Daudi na muru wa Ngai Jesu umire ku Jesu ni ritwa riria erirwo ni muraika Maria mwerirwo ukamwita Jesu kana kau agetogwo Jesu no ni hari ritwa ringi gakiongereirwo hau Luka 2 turi uka tugithome turi uka tukiaria horo ucio riu ndera Luka 20 na 3 23 na kenda nginya 43 33 na kenda nginya 43 33 na kenda nginya 43 ndendo thome hau we haya maandiko mekuga tau na mundu umwe wa acio ageri ngero masuritio muti-ini akimuruma akiuga atiri githe tiwe Kristo wihonokie we mwene na utuhonokie ithui nake ure ungi agicokia akimukania akimuria atiri anga ona Ngai ndungimwitigira kuona ati we onawe ni utuirirwo ituiro otake 41 ikaiga atiriri na ithui ri ni kihoto tutuirirwo nakio amu ni kurihio tukurihio maundu maria twaneka no mundu uyu ri ndari undu muru ekite 42 ikaiga atiriri nake akiuga atiri Jesu itikira gukandirikana riria ugaoka ugwatite uthamaki waku Mafata 3 nake akimwira atiri ngukwira nama ati umuthi ni uri korwo uri hamwe nanie kuria maroho ma aria metikitie mathiaga amen riu ri ni gwacenjia tondu mundu uyu ri era Jesu atiriri
Jesu riria ugoka no thamaki waku ukandirikana koguo ni kuri no thamaki ugoka na inyuĩ mugaga ati gutiri thamaki Jesu ni agoka no thamaki na ni mukamuona ritho riothe riri kamwo arauga hindi ria ugoka no thamaki waku ukandirika kana thamaki ucio niguo twiragwo wa thayo ucio rahunjio riu ni kuraria horo ucio muno tie ndienda kwaria horo ucio no niguo no Jesu ni agoka no thamaki no Jesu ni agoka no thamaki ni aroka no thamaki wake muthamaki ndi okite eta mundu mukia na ari ta mundu no agoka no thamaki aramwira ugoka riria ugoka no thamaki ukandirikana no amwira atiriri ti hindi iyo umuthi tugukorwo nawe kuria maroho maria atheru mathiaga he kindu ndienda twambe twicirie hau tondu mundu uyu ri erwo umuthi na Jesu akua ri akua mbere ya mundu uyu na akua mbere ya mundu uyu ri tuigua atiriri Jesu ri ati athire mbirira ni uigua gogu ni wathoma handu ta hau athire gwika atia athire kaku kwa ngoma one ku kwa ngoma riu mwitikie inyue mwaragia uhoro wa ngomi nigetha mumenye Jesu athire ku kwa ngoma na muthenya ucio akuire ri tondu ndenda twambe tuthome ibuku ringi tunyitithanie na riu ni thiini wa ibuku ria Luka ti Luka thiini wa ibuku ria Mathayo 27 Mathayo Mariko Mathayo 27 Mathayo 27 ni hode ni hori haya no ameona na yenya atia 27 aja 50 njia 50 ni hode riu thoma kugata u nake Jesu agithuka ringi akiguthuka ringi okay nake Jesu agithuka hagirwo gukorwo akiguthuka no harikitwo agiguthuka niwe wahitia ni ucio wititie mwandiki ni Jesu nake Jesu akiguthuka ringi na mugambo munene agituikana wambe menye ni gukweka atia yakua akiguthuka na mugambo munene agituikana thire 51 na atire gitama kiria kia hekaru gigiatukana njatu igiri gwata iguru nginya thi na yothi igithingitha na cio ndwaro cia mahiga igiatuka na cio mbirira ikihinguka na ciimba nyingi cia andu amure aria makomete ikiriukio ni wabe rugamire hau ati hindi no Jesu ni aria na muici na mwira atiriri ti hindi iyo ni umuthi uyu turi korwo nawe kuria maroho matheru mathia tuoka 51 ri yauga atiriri nacio mbirira nyingi igiatuka maroho ma andu aria amure makiriuka mariuka niki tondu gikuo kia Jesu nikiagia na hinya wa kuhota gikuo kiria mundu akuaga tondu hindi o Jesu atuikana akua ri niguo mbirira cia hinguka nigetha cimba cia andu aingi ihiuke ciariuka niki tondu tuinaga tukoiga atiriri kibugo kia rwimbo enda kweturi hujagia ginya na rwimbo yeku kia hoto nama Jesu oririe veturo Simeoni ne unyendete ithagia tugondu twakwa gikuo kia hotwo nama tondu gikuo giki kia Jesu kiari gia guhonokania gikuo-ini kiria ithu tukuaga aya mariuka ri ni andu aria mari amure kindu kia mbere matiari atheru no ni andu aria amure tathoma hau urikie tuthome koigire aya tuthome kiria ngekuthomere ayo Mathayo 27 haria 53 wewe uthomete ginya 52 reke tuthome 53 nake Jesu arikia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya itura ritheru makiumirira andu aingi kuguo Jesu aikarire mbirira thikũ cigana ithatu tuge ni igire na mathaa maigana ona na Jesu ri ekwirite muici tugukorwo nawe umuthi na muthenya ucio Jesu atuikana thaa kenda ri mbirira ikihinguka maroho ma andu aria atheru makiuma mbirira njigana wanyita mauma mbirira ri
no igwa ti mari atheru mari amure mau mambirira ri ni matiga aria matari amure Jesu agithie riu ku muthenya wa mbere wa keri mundu uyu utwikanire hare after Jesu eko okire meturanira na makeneturanire nao meturanire na riu nigetha meterere Jesu oime mbirira tondu guku mbirira ri ne kuma nangi aria riri matare amure aria meguthima he uhoro au ne ojuaga njaragiria ngauga ona Judas ko ya ukoro ne anokire eni tondu Judas ndwenda ari gatagati karutwo no kwihigicwa ahigicirwo meciria ni Saitani akiendia mwathani Jesu mbeca no ngomoru tondu ni kwandikitwo no nginya Jesu agakua agĩkwire atia na ndangĩanyitirwo ni itoi no nginya angĩokire endio ni umwe wa tondu ni kwandike thiini wa maandiko-ini ni makamwendia mbeca ciringi 100 no nginya kuhingia uguo riu Jesu athie mbirira aya maroho mao makiuma mandu aria amure na tondu muici nake haria mutharabaini ni amurire na amurwo tondu ogire atirire Jesu riria ugacoka na thamaki waku ukandirikana erwo ti ndio ni umuthi na tondu Jesu ni Ngai ndari rucio na ndari ira umuthi koguo kuma riria Ngai ombire thi hingo ciothe ya ni umuthi hariwe koguo Jesu akiaria uhoro wa mundu ati umuthi riu gutira makania kana akariuka thutha wa thiku 4 kana 5 tondu hari Ngai ni umuthi gutiri ati ni kurakire kwi Ngai kana ni kuratukire nikio Jesu amwirire umuthi koguo muthenya ucio Jesu akuari aya maumira mbirira ri athire ku nigetha ahunjiria andu ariku aya ni akumahunjiria tuthie thiini wa ibuku ria Petro tuigue kana akumahunjiria Petro eni Petro wa mbere ucio worire kana ni egwitikira kurithia tugondu twa Jesu Petro na niwe ngombo ya Ngai na Petro marega kwandika B niki makandika P kaniki ni Petro yagire gikuyu ni Petro yagire gikuyu wa mbere Petro wa mbere Petro wa mbere 3:18 ndienda wa mbere 18 ni mundu wa no muthi ni urathoma wega gikuyu kuguo ni urathoma ndathi jeje ndaigua ni wa umuthi tigo wathomire hindi we no tuguthii uguo no ndaigua riu turego ndire hindi ngathoma nginya riria gatia ni wanyita ofio ni Petro 18 Petro wa mbere 3:18 ni ho ndiriu tha ici 18 tondu Kristo nake ni anyaririkire mehia ihinda o rimwe uria muthingu ithenya ria aria matari athingu nigetha atutware kwi Ngai agikiuragwo mwiri no ha uhoro wa roho agicoka gwikirwo muoyo tuthie na mbere nekirwo muoyo gwithia atia 19 kuga atiri agithie ena muoyo ucio wa roho akihunjiria maroho maria mahatuire mohetwo haya ni kumahunjiria ini tondu maroho macio ni kuoho mohetwo tondu maroho macio ri makwa mathia makoho niho wiguaga atiriri ati Jesu athie kuu kwa ngoma ri aruire na Saitani akimutunya cabi tondu wakua wathie ukahingirwo kuu kwa ngoma wahingirwo ri tondu uthamaki wothe wari na Saitani riu wahingirwo ugatuika muoho wa Saitani riu ri ni kwagire na power ya andu aya mauma amure kwari mundu wa mbere kwa muro ndikani we no mundu wa mbere kwa muro Abraham no wari wa mbere kwa muro kwa muro ni kuga atiriri ni wamuranio na andu anyu ni wamuranio na maundu maria wikaga Ibrahim no wari wa mbere kwa muro na Jakubu na Isaka ruriri ru ruothe rwa ciana cia Isiraeli ri rwari ruriri rwa mure ona ngithoma thiini wa thama 19 rwati ni ndimutwite ruriri rwakwa rwa mure ngamutua rwa thirito theru ya thijiri Ngai
Mwikano wanyita ku andu aria murere niguo hinya wa Jesu wahotire gikuo kia andu acio gikihotwo no aya matauma murere gikuo gitina hotwo niguo gubatarite Jesu atonye nigetha amahunjirie riu ri twaigua Kristo ri ni akua ni atuikana haria mutini na maandiko mwigatire hau athoma ati anyaririkire ithenya ria aria matare athingu nigetha atutware kwi Ngai agikiuragwo mwiri uyu riu na uhoro wa roho agicoka gwikirwo muoyo riu akigia na muoyo tondu we niwe muoyo nigetha athie riu kuu kwa ngoma nigetha ahunjiria aria me kuu tondu ni kuri matigirwo kuu na matina uma kuu nigetha maume kuo nigetha matigare aria riu magacirithio tondu ni kuri magacirithio me kuu mbirira na aria me muoyo niguo ndio wanyita na nyendaga ni o confirm undu na ibuku na maandiko tondu Petro ucio ri thini wa Petro oyo ithatu inyari Petro wa mbere inya Petro wa mbere inya 4 5 to 7 takwa ni holiday aya tathoma kuma iyo ithano ri tuigue nginya mugwanja tondu teneri niguo atumia aria atheru nio wathoma Petro wa mbere inya de ithatu uri ithatu Petro wa mbere tondu nao ni makaheana uhoro twajithano yeni nao ni makaheana uhoro wa maundu mao kwi uria wihariirie gutuira cira aria mari muoyo na aria makuite ini riu ri uyu Jesu ri agatuira andu cira aria mari muoyo na aria makuite riu ri nigetha matikane gwatie ri tondu haria haugire atiri tuthomire mbere diga ni thomire hari watiriri agithi kuhunjiria andu o aria mahetwo tacoka wiguru nigetha ndikarie na kanwa Petro wa mbere ithatu aberie 19 tondu kwa berie 19 ikuga atiriri agithi ena muoyo ucio wa roho akihunjiria maroho maria mahatuire mohetwo twithie kiga atiriri o maria maremire tene hindi iria Ngai ametereire akiriririe etugo akiriririe matuko-ini matuko-ini manuhu riria thabina yakagwo nayo thabina iyo niyo andu anyinyi no andu anana mahonokeire thiini wa thabina riu ri Ngai ndari mundu endaga gute kuma from the word go hindi ya Adamu tondu kiruka kiu kiari ku hindi ya Adamu ri nikio kierirwo ni Ngai githondekerwo thabina nigetha kihonokio kiria gigwitikira gutonya thabina riu kuma hindi yo ri Ngai to ni akiririirie ri na ni maregire kuigua mundu gwitwo Nuhu ri magikua ni kigu kia mai ri riu Jesu ni okawe mwenyewe eta Ngai nigetha athii kumbirira akamahe uhoro amere kwina ciroroka na ciro cio woka ugatwirwo andu aria makuite na aria me muoyo nigetha acio mekumbirira ri maigwo uhoro ri magaruruke maume moke nake niguo nigetha mambate mathii kuria maroho mandu aria theru maikaraga niho mundu uyu erirwo atiriri ni mundu gwitwo Jesu umuthi turikoro nawe kuria maroho maria atheru maikaraga ugithoma githungu onogo ntwariro wa githungu yugaga gwetagwo paradise githwai nayo aragia paradiso no gikugu kiaga kiugo kiega kingihota kurigithanio na kiu kana gitauru kiugaga atiriri kuria maroho maria atheru mathiaga na kuu ri nikuo Jesu ambatire riu ithuothe ri gikuo gitire hinya hari ithue mundu wothe witikitie Jesu
mundu wothe witikitie Kristo ona kua tigo kuaga tondu gikuo ni kia hoti tondu tuigire Jesu riria atwikanire ri berera niko iguka cia igukire nigetha aria amure mariuke nita gucenjania gwa cenjanio tondu handikitwo ati akuire ithenya ria ithui koguo ithui ni ithui twabatie gukua ithui ni ithui twabatie gutwirwo tondu kwerirwo atiriri hindi ria ukaria muti uyu wa gatagati ka mugunda no gukua gakua ithe ndakirire aria gikuo gitiokire riu Jesu ri niwe wokire nigetha akwe ithenya ria Adamu na ruciaro rwake agithie berera nigetha gikuo kihotwo na gikuo ri kiahotwo kiria kimwe na wandu aria metikitie Jesu no aria matetikitie Jesu acio meguikara gikuo-ini nginya muthenya uria ona gikuo gigacirithio tondu ona gikuo hamwe na kuu maikaraga kwa ngoma ni cikanyitwo cicirithio cikio kwa ngoma cikio jehanamu tondu gikuo ni muraika urutaga wira agoka agagutithukania na muoyo agagutwara kuberera ucio ni agacirithio riu gikuo giki nikio gioka kiahotwo hinya ni hoti wa Jesu koguo riria ithui twakua kana riria mukristiano uria witikitie Jesu no horo ama ucio ti gukua kuaga ni gukoma komaga tondu mwili uyu ni wa gubuthana ni wathi ni gu transfer go agatuika transmitted kuma guku thi na nginya matwi-ini no riu ti matwi-ini dua matwi-ini tondu Jesu augire ne ndambata no ti matwi-ini ku wathio na tutiathi matwi-ini tondu riu matutigo maya mabura tuonaga ri matungi uri ungiwa ni mariku ni mahema white ni maria maburu maburu gutire kindu iyo ni service ungithiri ona ndege ithiete ona wathi gutire kindu ungikinyira na ku iguru ni riera ritheri buru iyo ni haria maitho maku makoragwo mathirire hinya tondu andu mauga matu ma buru teru no ngithiria inire uthiorore uguo flat kuria haria maitho maku mari kinya muico uri ona buru no uri ona iria riu tari ambatete athe uri ona atiri ta iria rinyitanite na matu riu andu aingi mauga ithu twi thiini wa thi tondu kuria iguru ni gukunike na iria rikana tari ambatete athe koguo kuria iguru gutire handu ha guikara no ni kuria maroho maria atheru mekaga athe kuria gutangihota kwirika atiriri ni kanyumba fulani no Jesu ni kuria augire kuria maroho ma andu aria atheru mathia iyo ni hitho na ni yonirio Johana ugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo mugwanjari yaragia uhoro wa 144 ciana cia Israeli negacoka ekaria uhoro wa kirindi kiingi muno kirindi kiingi muno na iruka nyingi na miario mingi tondu andu aya mariukire ri ti Israeli peke yake nanga ni guguthomera hau tuthome thiini wa kuguririo ri kuguririo mugwanjari tutie guthoma ya 144 ri kuguririo mugwanja na kiu ni kirikanio kiria kieru kuguririo ni mwisho biu ni uri mwisho biu kuguririo mugwanja gathoma riri kwanjia kenda kuga atiriri thutha maundu macio ngirora ngiona atiri gwikirindi kiingi muno gitangigereka ni mundu kia andu moimite nduriri-ini ciothe na mari na mihiriga yothe na nduka ciothe ni nduka na nduka ciothe ona miario yothe marugamite mbere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya gaturume mehumbite nguo njeru ndaya na mena makindu moko na ni kwanirira na ikumi gauga atiriri na ni kwanirira managirira na mugambo munene makoiga atiri kuhonokania ni kwa Ngai witu uria uikarire giti gia uthamaki na wa gaturume
11 nao araika othe nĩ marũngiĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki na magagĩthiũrũrũkĩria na magathiũrũrũkĩria athuri arĩa ona ciũmbe iria inya imuoyo nao makĩgũithia thĩ na mothiũ mao kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki magĩthathaiya Ngai makaiga ameni kĩrathimo na riri na ũgĩ ona ngatho ona gĩtĩo ona ũhoti ona hinya ũrotura na Ngai witũ nginya tene ona tene ameni. Amen. Rĩu rĩ rwĩmbo rũrĩa mainaga andũ aya rĩ hamwe na igana rĩa 44 nĩo rĩu mathire magĩturanĩra andũ aya othe no mũthĩ marĩ kũu na ithe twathiĩ twĩturanagĩra na andũ aya tondũ tũgathiĩ angĩkorwo mũgambo wa coro ndũgũka twĩ muoyo tũkorwo nĩ tũgũkua tume mĩĩrĩ-inĩ ĩno tũgathiĩ gwĩturanĩra na andũ acio tondũ makoragwo me mbere ya gatume no igua nĩ mĩario na nduka ciothe ti nduka cia kwendia indo no igwe nduka mũthikĩrĩria kana mwĩroreri uwe nĩ nduka cia kwendia sukari na kĩ iyo nani ona yo kuga nĩ nduka nĩ mĩario nĩ iruka na njĩra ĩngĩ andũ arĩa othe a mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩ arĩa maumire mbĩrĩra-inĩ magĩthiĩ na gatũrũme nĩo mathire magĩkora rĩu andũ aingĩ mũno me kũu igũrũ nĩo maikaraga mbere-inĩ ya gatũrũme ona ũmũthĩ na ũngĩthoma ithathatũ ha igũrũ na tũtigũthoma rĩ nĩ ũkũigua Johana hau nĩ onire atĩrĩrĩ angĩ nao arĩa moragirwo magĩitwo thakame yao makarĩra makoria nĩ rĩ Ngai ũgũtĩra gũcirithia thĩ ũtũrĩhĩrie thakame itũ ĩrĩa twaitirwo mekagwo atĩa maheagwo nguo njerũ makahorerwo makerwo atĩ etererai Elietha ũguo ona inyuĩ mekwo ta ũrĩa mwekirwo nĩgetha moke acio nĩ anabii na andũ metagwo Isaya a Jeremia a Ezekieli arĩa moragirwo ta Isaya nĩ wĩiguaga atũrirwo na tho kuma mũtwe nginya na gũkũ agĩatũrania ũguo nĩ ũmwe wa acio maracaya na Jeremia ũrĩa akururagia wĩiguaga Jeremia ohagĩrĩrwo mbarathi agakururio thĩna ũrĩa andũ acio monirio rĩ acio nĩo macayaga na aya mena ngerenwa nene gũkĩra aya me haha tondũ aya nĩ marĩtie ũhoro wao nginya nĩ Musa mbere ũngĩthoma gũcokerithia Mathayo 28 nĩ arĩtie ũhoro wa aya magoka na moragwo rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ rĩu andũ arĩa metĩkĩtie Kristo kuma mũthenya ũrĩa Jesu akuire matithiaga kwa ngoma mathiaga kũrĩa maroho marĩa theru mathiaga na kũndũ kũu rĩ gũticokagwo no aya mathiaga kwa ngomi rĩ nĩ macokaga nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩ tũthĩnjĩre ngomi citũ na nĩho ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndatinia ona ithuĩ Akristiano gwĩ kaũndũ tũcokete gwĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twathi mathiko tũrathiĩ kwĩra andũ atĩrĩ ũkai haha tũmũhoere tũmũtigithanie na roho wa mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ ndangĩcoka mũndũ ũyũ ndacokaga mũndũ ũrĩa ũcokaga nĩ ũcio ũtetĩkĩtie Kristo na ithuĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ etĩkĩtie Kristo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Kristo ta rĩu baba wanyu kana onawe mũthenya ũrĩa ũkauga nĩ ndauma thĩ ĩno rĩrĩa ũgetĩkĩra tondũ ndũgwĩtĩkĩrĩte tũtigoka gũthika tuge atĩ we wathiĩ nĩ ũgacoka we ũthiaga na ndũrĩ hĩndĩ ũcokaga tondũ we ndũrĩ ũkiri-inĩ wa ngomi wĩ ũkiri-inĩ wa arĩa atheru kũrĩa maikaraga nacio kwĩ maũndũ marĩa makoragwo menamo magĩka nĩkĩo makoragwo makĩonekana ona ibuku-inĩ rĩrĩ ona nginya makĩrandũra maroho mao magĩka atĩa makarandũra no maroho maya mathĩnagia andũ manyariraga andũ matecaga andũ na gũka gũkire atĩ baba witũ nĩ augĩte ona nĩ arĩa matetĩkĩtie na arĩa matarĩ amũre na tutingĩkĩmeta pagans
tutingimeta pagans ti mihianano acio ti ahoi ngoma ni andu no uhoro wa mani atiriri acio ti Ngai matire na connection na Ngai uria wama matire na connection na Kristo tondu Kristo ni wokire atigithukania andu no thamaki wa Saitani tondu uthamaki wa Saitani niguo wathiaga uko handu riu andu aria matetikitie umuthi ni o mungimeta ngomi haya aria makuire matetikite ona aria megukuona thaa ici matetikitie Kristo acio no ngomi matakiri kundu magithi gukoma kwa ngoma tondu tariu Jesu hindi wa harurukire kuo ri atakwimire nothe na no kuri magacirithio thiu tiathoma ha Petro wa mbere inya kuri marengire kuhonoka ona hindi Jesu ureciria ati ona thaa ici Jesu angiuka kwanja oke na uthamaki wake ungiona uria angirutirwo bara matingimwitikia tondu hinya uria wathanaga thini wa Saitani ni uri hoti muingi muno na niguo ratuma nginya andu mahote maragarura nginya uhoro uria mwega ugatuo muru nona andu makagana na mundu ni wa ndini gatagate mundu ni wa githomo mundu ni wa kanitha na aragana kanitha-ini iyo na ni muhunjia niki kiratuma tondu power ya mucukani ni amihete vacancy thini wake augaga ati ithuĩ tũraikara ihinda rĩa grace ati tũraika kwanja rĩu hau ona nĩ wahutia handũ hakorwo haritũ mũno kuga ati tũraikara ihinda rĩa grace andũ nĩ mahitagia mũno tareke ngwĩre buratho andũ matoĩ ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro rĩ ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jesu kuma Mathayo nginya kũguũrĩrio rĩrĩ nĩ ibuku rĩritũ mũno tondũ rĩrĩ nĩ mũrĩhũthagia no rĩrĩ nĩ rĩa hinya wa roho mutheru tondu Jesu okire na roho no riri ria Musa ni rihuthu ona kaba tungire bado no horo wa Musa tondu Musa ni kuga atiriri ino thimu ndukahutie nwanyita wahutie ni ukuragwo na wahutia ni ukuragwo no Jesu ni kuga atiriri thimu ino ri ona tiga kuhutia wa mirora ni urikitie gwika uru nitomioete kumiriria tariu njuge for example tariu ri ndokira pare yo nigetha ngukore guku Jesu agitariria mundu mwe haha thiini wa ibuku ria Mathayo ri amurire igika atia ngona uthamaki wa iguru agikimura kwandikitwo mundu ahingia maathani agikimuria ni mariku ndukanaiye ndukaneke atia mwanake agitaririo wega muno ni Jesu mwanake kema macio mothe ni njikite riu Jesu ni amwirire atiriri angikorwo kwandikitwo ndukanaie ni ngukwira atiri ungikahutia ungikona kindu kia mundu wiriririe urikitie wegate kuya ciugo icio ona bishop witu ni atwaragiria muno ungikarora muiritu ugo kana muhiki wa mundu umwiriririe ni urikitie gutharia ta njira atiriri ha herwo ndukanathararie ri na herwo ndukeririe ni haritu ni haha kwiririria we to maitho ma meri monaga maitho ma mundu gutire hindi matonaga riu ndenda gukuonia atiriri kirikaniro kia Jesu giki mugaga kia grace ni kirito ti mauti tugaga mauigaga ari ndugaga thengio muno tondu ni makaga muno ni andu aria maugaga atiriri iko ici tuikaraga na grace ati ona twehia grace ya Ngai ni tuigane riu uthii ugatharie kana we kindu kia mundu tondu grace ya Ngai ni kuiganite we hamwe na Saitani mwirumwe haya tondu grace ya Jesu hatiri handu igwitikiritie utharie na hatiri handu igwitikiritie wiye uti handu igwitikiritie uragane riu ndekio guo hindi imwe thiite guo street ni ri hari anake hari mwanake mbere na iritu eri tia kurino riu tuthiite uguo mararia ngigwa mena na atiri ni street ni ngigwa mena na ati haya no amenya oke niguo hiki wa ngania ati hiki wa ngania hindi uri kwari Thursday riu no Friday arabu gukinya ki makiuga haya koguo rucio ni Friday oke arabu tume uhiki tuthie Sunday tuthi kanitha mwiritu akiuga atiriri
kai na niguo tharĩtie kiumia gĩkĩ auga ũguo ĩngĩkorwo ndehũgũra ngĩmũrora ndamũrora ngĩona meka atĩa makĩmaka magĩtheka na niĩ ngĩtua ndinai nĩ wekaga ũhika nĩ ũngĩ rĩu ũyũ mara discuss ũhoro wa ũhiki wa mũndũ fulani no rĩu nĩ amaka tondũ kũigua atĩrĩrĩ atigĩtie mũthenya ũmwe mathi kanitha na nĩ atharĩtie mũno kiumia kĩu ndikĩũĩ agĩtharĩtie na igana rĩu ndenda gũkuonia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ areka ũguo nĩ ũndũ wa grace na nĩ tũrĩũka twenjere grace nĩ ndũ tondũ niĩ ndarora wega rĩ na ndathikĩrĩria andũ rĩ matirĩ mamenya what is the grace matiũĩ grace nĩ ndũ ĩno maragia ũhoro wayo is sufficient yes ni sufficient but grace ĩno nĩ ndũ grace ĩno rĩ ta rĩu nĩ twaragia ũhoro wa tũtembe akĩngwĩre brother ũmenye nĩ kũritũ tugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo kũguũrĩrio 5 nake Jesu nake ũcio gatũrũme agĩthiĩ akĩoya ibuku amethure rĩarĩ guoko-inĩ kwa Ngai kũrĩo na nĩrĩagĩte mũndũ gwĩka atĩa ũngĩhingũra akĩoya nĩgetha arĩhingũre amethure tũtembe twayo twaki twa mũhũra mũgathikagĩrĩria kiugo rĩa kĩrauga rĩrĩ nĩ ibuku Gĩthwaĩri riugaga atĩrĩrĩ iliyotiwa muhuri muhuri nĩ kĩ nĩ muhuri nĩ seal nĩ seal Gĩthũngũ nĩ seal Gĩthwaĩri nĩ muhuri Gĩkũyũ nĩ mũhũra rĩu andũ maugaga mũhũra ti mũhũra ũrĩa wa njũkĩ kana wa njore rĩu andũ meciria nĩ kũmethũra kĩndũ kĩhana mũhũra nĩ ta keki ũrenyũrwo atĩa ti ũguo nĩ ibuku rĩarĩ rĩhinge na seal ici mũgwanja rĩ nĩ page mũgwanja akahingũra page hũre mũhũri ibuku rĩrĩ nĩ rĩa kĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩuka twaria ũhoro warĩ tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩo rĩarĩ rĩa watho tondũ kwaragia Jesu nĩ ahingirie watho wothe na watho Jesu ahingirie rĩ ithuĩ tũbatiĩ tũmũtũkie rĩu seal ici Jesu ahingũraga rĩ ahingũra page ya mbere rĩ akamethũra gatembe ka mbere nĩ kuga akahingũra mũhũri ũrĩa wahũrĩtwo ũgatuĩka atĩ no nginya gwĩkwo na rĩ ta rĩu eragwo atĩrĩrĩ amethũra gatembe ka mbere kũgũrĩrio 6 ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩa mbere woiga ũka ngĩona mbarathi njerũ na kũrĩa ũmikarĩire rĩ arĩ na thũmbĩ na arĩ nota agĩũka agĩtorana koguo aratorania thĩ kaũndũ kau konwo nĩ Johana rĩ tiko kandĩke harĩa iherithia rĩrĩ rĩroka rĩ tondũ mahũra maya mũgwanja nĩ makũhũra andũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mandĩke hau tondũ mandĩkirwo na siri ĩgĩkĩrwo haya rĩu siri mũhũri ũyũ rĩ hakandĩkwo nĩ tuge for example ti wandĩkĩtwo hakandĩkwo atĩrĩrĩ na Lazaro mũthenya mũna rĩ nĩ akoragwo hakahũrwo mũhũri rĩu Jesu oka nĩgetha Lazaro ũhoro ũyũ hinge rĩ ahingũra rĩ ibuku rĩrĩ rĩ ahingũra mũhũri ũcio hakaugũkwo ũguo no nĩgetha ũhoro ũyũ hinge rĩ gũgoka mahũra marĩa megũka ithenya rĩa ũndũ ũrĩa mwandĩke handũ harĩkũ wirori ũhoro wĩ Tugo mahũra maya mũgwanja na mahũra maya mũgwanja rĩ nĩ mandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ gĩa tene rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ na ngwĩciria mwĩrori wakwa nĩ anyita mũno na nĩ wega ningĩ makĩria mwĩrori witũ nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ na tũgathaitha mũndũ mũno waigua ũhoro rĩ amba gũtuĩria ũhoro ũcio ta rĩu nĩona ndungata ya Ngai ũrĩa tũthomera maandĩko na tũthomera wega na tũtwarithia wega ũhoro wa maroho macio ma andũ acio kũrĩa mathiaga na kũrĩa mathiaga na kũrĩa maikaraga mathithũkanagio o tũrĩ o gũkũ thĩ na nĩ nginya nĩ ametagia no igua ngomi ona thaa ici kũrĩ o ngomi kwanja we tambe wĩrore kana nĩ wĩtĩkĩtie Ngai kana nĩ wĩtĩkĩtie ndũkanae gũkua ũgiage andũ anyu agiage andũ ao nĩ ũhoro wa waga gwĩtĩkia wakua nĩ wĩgiaga andũ anyu na nĩ wacio ithuĩ na ngoma inanaga nĩkĩ
nĩ gũthĩnjĩrwo nĩ gũthĩnjĩrwo niĩ ndĩrona tũrĩkĩrie thabarĩra itũ ya ũmũthĩ tondũ twarĩkia topic ĩyo ya ũhoro ũcio rĩu wega reke tũmĩkuhĩhie tuge nĩ twamĩrĩkia nĩ kũmĩkuhĩhia ĩna details nyingĩ ĩno rĩkĩru mũnene no ĩkwahe handũ ũtananyita thimũ ya mũtungatĩri ũhũre ũmũrie na hanarĩ mũtungatĩri ndarĩ thĩna wa mbeca nĩ ũkũhũrĩra na mwarie mũno ona atĩ handũ twaragia kiugo gĩkĩ nĩgetha tũheo kĩndũ exactly niĩ hakwa niĩ ndĩ mũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kiugo gĩkĩ tũrĩ tũheanage tũhũ twaheirwo tũhũ Ngai nĩ arĩmenyaga ũrĩa arĩkaga na maũndũ maitũ akĩnjĩkaga maũndũ manene niĩ ĩni mathaa macio tũikara haha rĩ Ngai nĩoĩ egũtũrĩha atĩa na agatũrĩha na kĩ nĩ ngatho nyingĩ kwĩ Ngai ta mahe namba yaku rĩu mwĩrorei wakwa na andũ aitũ namba yakwa nĩ 0721 22 44 44 0721 22 44 exactly nĩ ũguo na wanyita namba ĩyo ũhũre ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩ andũ mahũrĩire kũrĩ andũ manyandĩkire WhatsApp ona kwĩ mwanake ũngĩ kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩtwarana na wa kũrĩa Mũrang'a na tũkoretwo tũgĩteithania mũno tondũ maũndũ maya nĩ makoretwo makĩritũhĩra andũ tondũ andũ nĩ mahingĩcĩtwo mũno nĩ morutani mahĩtanu na nĩ wega ona ni ndathoma ibuku rĩrĩ tondũ niĩ kĩrĩa gĩtũmaga na nĩkĩona brother ngĩenda gũthoma mabuku maingĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga tũhĩngĩce andũ kana andũ mahĩngĩcwo nĩ gũthomera andũ kamũhari kamwe ũgacoka ũkamahĩngĩca na rĩu rĩ tarĩ we mũndũ ũmwe ndĩrorire atĩrĩrĩ tarĩu inyuĩ nĩ mwaragia ũhoro wa ũndũire no ũkaria ũhoro wa gĩkũyũ no ũkauga ngomi cianyu na tarĩu we ndaigua ta wa teraini tondũ ndĩramwĩrire we ũrauga ngai cianyu na arĩa angĩ njiuga makiuga ngai wa gĩkũyũ tondũ rĩu aratua ngomi ici ikomaga gũkũ rĩ nĩcio aratua ngai ndĩramũria atĩrĩrĩ tahe ũhoro wa ibuku rĩmwe rĩandĩkĩtwo rĩu niĩ nĩ njũrũgamaga na bibilia ĩno ta ibuku rĩmwe rĩaragia ũhoro wa ngomi icio ũtarĩrie na ũtarĩrie mũnabii ũrĩa warehire ndeto cia ngomi icio tũcihoyage nĩgetha menye nĩgetha hote kũiganania ũhoro ũyũ no ya njũĩ nyone kana no ũmwe araga nona nĩ aga rĩu kwaga nĩ kuga atĩrĩrĩ macio nĩ maũndũ marĩa andũ meyoeire na nĩ twathomire hĩndĩ ĩyo tũkiuga andũ arĩa mareyohithania na maũndũ macio mabatiĩ gũtiga tondũ Kristo nĩ okire nĩgetha ithuĩ tume maũndũ nĩ marĩkũ na maũndũ macio nĩ twathoma nginya ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Joeli ũhoro wa wothoni na ndinagũcokeria tondũ nĩ gũthomera ngũthomeire rĩu ngũcokia kĩũria kĩu tũkĩrĩkia ngũcokeria kĩũria gĩaku atĩrĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwara njohi ũthoni ngũcokeria atĩrĩrĩ njũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ũngĩthiĩ ũkore ithe wa mũirĩtu nyina wa mũirĩtu na ciana ciao na andũ ao mahũthagĩra ũndũire na nĩ metagia njohi mũirĩtu ũyũ nowe tu wohete kĩremba agatuĩka atĩ nĩauma kũu kwao njohi wetio nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩtwara kinyia hau koguo njohi wetio nĩ ũbatiĩ kũmĩtwara angĩkorwo andũ acio angĩ nĩ metagia no rĩu we ndũgabuata rũrĩra rũu nĩ ũgatigithũkania tondũ wĩna power ya kũhota tondũ kwĩragwo atĩrĩ mũirĩtu endagia tũrĩa nyina agũrirwo rĩu we waku rĩ nĩ ũkamwendia njohi aca nĩkĩ kũu nĩ ngatigithũkania hau ndĩna ũhoti we wĩna ũhoti wa gũtigithũkania amina Ngai ũtigithũkania mũtumia waku na ciana ciaku akorwo we maũndũ ma kũrĩa nĩ ekire no waku ndakareherwo njohi because we have power and authority amen mũrori wakwa nĩ thengio nĩ mũthĩte na mbere na gũtũ support na gũtũnyitĩrĩra Ngai wa mwya mũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyire wega na ũtigu wake ũhoro ũcio waigua ndungata ya Ngai yaria nĩ hari ũhoro mũrikĩru mũno ona kaba cokerithie video na maita ta 10 na ũthome mabuku macio mabuate tondũ ona tuthiĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ na kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩkĩo ũngĩaria waria ũhoro ũrĩa mwega ũtarĩ wa njukũ ũhoro wa Ngai nĩ mwega mũno na nĩ mwandũku mũno na thikagĩrĩria na yaro bũrũri nĩ tũrĩ rĩmwe nĩ Beni Gĩthae atĩ waigua ũhoro thikagĩrĩria na gũtũ kũrĩa gwathĩinĩ gwa kĩroho ũkaigua ũhoro ũcio rĩ nĩ ũratwarana na roho wa Ngai ũrĩa Jesu okire agĩtũtigĩra nĩ atũteithagia mũno maũndũ-inĩ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩ tũtige kũhenio nĩgetha tũtige gũtwarwo njĩra ititabatie na Ngai wa mwanya nĩ akũmũrathima
namba ya mutungatiri kana ya ndungata ya Ngai ni 0722 0721 no 0721 0721 22 44 namba yo ni huthu muno muhurire thimu no hakore heka undu utananyita no mwire hakwa hari undu ngenda kuongerera uhoro-ini ucio twaria no muhurire thimu muhurire na guku tutikuona thina wa gwita mundu eke show guku tondu tutirihagia ciringi ona imwe ndungata ya Ngai yauga ati iro tutirihagia tutingirehia ona tutirihagia twendaga muke muheane twendaga mundu ukiheane uhoro na ni uhoro uria wa ma na ye mandiko-ini utari wa matuhugu tukinyirie andu aingi uria kwahoteka tondu andu aingi muno ni marenda kuigua uhoro wa Ngai andu ni mahenetio kwanja thini wa Gikuyu Gikuyu-ini twina thina brother munene no ni ngakwe gitumi ndia tugoka hari ndakwira atiri ni tukaria uhoro wa Mugikuyu kana ni Muisiraeli na njira iriku tondu Mugikuyu mahura maria mandikitwo Biblia-ini no nimo mamukoraga na by the way kai tagioka next time tugakorwo haha ri tukari uhoro wa Mugikuyu ni Muisiraeli atia reke tukaria topic iyo ni ketukamĩaria tondu riu ona tariu maundu maria marekika kuria Israel occupy Jerusalem nimo marekikaga occupy State House occupy Parliament adoption iria cie guku nicio cirekaga kuria Israel hindi ya wiathi ukirwirwo kuria tonio mambirie mbere na ithuĩ tũgĩũka tũkĩambĩrĩria guku twakolonizirwo nĩ andũ metagwo athũngũ Britain miaka 70 na aria ma colonizitwo ni Babylon miaka 70 Morali witu tuka hindi wengi ndukana misi chwene tondu ni njwe gakore kiuma mwaki wa blue ati Mugikuyu ni Muisiraeli atia atia how na takwira u ngwa mu yakora thime na kwende muno na guikarie na ukinyirega na utugu yakwa namba yakwa niyo hau irala ni hau screen ni all through na tuhurire thimu no twendithirie maundu mega no tuthiete wega ngwa mu ya murathime uta subscribe share video no rothe kwahoteka ikinyire andu ingi ria kwahoteka tuthi na mbere kunjia horo wa Ngai nake Ngai ni njwe muthenya umwe ona ti muthenya umwe ni aturirikanaga muthenya agatuika maundu ma magegania na tukuheana uhoro wake nginya andu maunyite piu nigetha mutige kuhenio tiguo andu matige kuhenio shalom amen.